Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova muthamaki nigugutia na nigukwambararia na nigukugoca na nigugukumia muno makiria tondu ni uri hinya na ni uri mutugi na ni uri mwihokeku Ngai. Jehova wi muigua tha na wi mwihokeku Ngai, nigugutia ithaa riri ona ndagika ino Jehova Ngai, twetia kiambiriria ona gitagati ona kirikiro ni giaku Murungu uri tha. Tuhuthire Jehova uria ukwenda Ngai, tuhuthire Jehova uria kwagiriire Murungu uri tha. Niguguthaitha ndaguthaitha ndinyihitie muno Ngai, ndaguthaitha ndinyihitie muno ndi ndungata yaku Ngai. Igua makaya na mathaitha na mandungata yaku Baba, igua ngiguthaitha miaraho ya umuthi Jehova, igua ngigukaira miaraho muthe Jehova Ngai, tondu ni uri mutheru na wi mwihokeku na wi mutugi Ngai. Nigukugoca na nigukwambararia muno makiria, ni kwinyihia ndenyihia Jehova ngihoya grace yaku ya Roho Mutheru irotuika ya gutuikurukira Baba, tuikurukire tondu wi mutheru na wi mwihokeku Ngai. Gugutia muthama bakiria Jehova, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Ngai, no watunyita guoko muthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũgũthiĩ kũnene Jehova Ngai, nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai, nĩ tũgũthiĩ kũnene nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. We Redeemer, glory Father. Asante Jehova, ni asante Redeemer. We Ngai matu-inĩ na we Ngai ũtacenjagia, na we Ngai wa gũtũgĩrio, na we Ngai wa kwambarario. Ngũtũra tũkwambararĩtie Jehova, ngũtũra ngũgocete na ngũtũra ngũnenehetie tondũ wĩ Ngai. Oi Baba, tuthikĩrĩria wĩ igũrũ rĩa matu-inĩ, ũthikagĩrĩria ciana ciaku rĩrĩa cioka cina mabataro Jehova rĩ, na ithuĩ nĩ tuoka twĩ ciana ciaku tũgĩkũrehera mabataro maitũ Ngai. Tũtingĩhota gũtwara kũrĩ aciari aitũ kana arata aitũ kana ciana citũ, no tũrehire mabataro maitũ harĩ we Jehova, na nĩkĩo ndakwambararia rũciũ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩkiuga wĩ mũtheru na ngiuga wĩ mwĩhokeku. Ndoka kũrehe mabataro makwa harĩ we Jehova, ndoka kũrehe mabataro makwa harĩ we Jehova, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Ngai, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota, no Jehova wanyita guoko Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Jehova ũngĩrema. Na nĩkĩo ndagwĩta hwaĩ-inĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ngiuga wĩ mũtheru na ngiuga wĩ mwĩhokeku na ngiuga wĩ mũtugi. Ndahoya menyete Baba nĩ ũrĩ mũrĩithi na nĩ ũrĩ mwĩhokeku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu ndahona ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova Ngai, ngiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Jehova ũngĩkũrema. Thaa ici tũkĩingĩra worship Oh,
twa ngombo yaku we Jehova nyagiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ
You're
meciria maitũ na nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia rĩtwa rĩaku na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Mathaa maya ma mĩaraho mũthamaki ũrĩ tha, ithe itũ mũthamaki ũrĩ tha nĩwe wonire nĩ kwagĩrĩire tũnyikane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, o nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mũthamaki ũrĩ tha. Twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku mahinda na mathaa ma kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkiuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Twathaithanĩrĩra ngoro ici citũ na meciria maya maitũ mũthamaki ũrĩ tha, ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho kĩgongona kĩa matu-inĩ, o mũthingu Ngai nĩ ũrehire o mũndũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke kiugo gĩaku Ngai gĩtuĩke gĩa gũtwathanĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Reke tũtuĩke a gũkwĩhoka mũno Ngai na gũkwĩrĩgĩrĩra mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki ũrĩ tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe mũthamaki ũrĩ tha. Ndũngĩtarĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka gatũrũme karĩ riri. Twakũinamĩrĩra Ngai mũthamaki ũrĩ tha ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Ngai cia mĩhianano mũthamaki ũrĩ tha. Ithuĩ tũtuĩte matua ma kũrongoria orĩ we wiki mũthamaki ũrĩ tha. Wee wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki Jehova. Wee ũtacũngaga na ũtahĩtagwo nĩ toro mũthamaki ũrĩ tha. Wee ũroiga ũtũĩ na marĩtwa maitũ gatũrũme ka ũthingu, marĩa tũragerera na marĩa tũtigĩtie kũgerera nĩ ũmoĩ Jehova. Tũkehotha moko-inĩ maku mũthamaki ũrĩ tha, tũkĩhoya gũtongorio maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova. Nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ Mwathani, nĩ ũtũĩ na njiarwa citũ gatũrũme ka ũthingu, nĩ ũtũĩ mũthamaki ũrĩ tha na marĩa tũragerera o mũthingu. Arĩa matarĩ mawĩra mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũmoĩ Ngai, arĩa matarĩ na thayũ Jehova nĩ ũmoĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mokĩte Ngai magĩetha ũteithio mũthamaki ũrĩ tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Reke Ngai ũtuĩke wa gũcemania na ngoro icio kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩrĩa mũndũ erirĩirie mũthamaki ũrĩ tha, reke ũtuĩke wa gũtũhingĩria o mũthingu. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩrĩro gitũ Mwathani. Tũtiraga maitho maitũ na kũrĩ we Jehova, nĩ kũmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ mũthamaki ũrĩ tha, wĩ Ngai ũtangĩringithanio na Ngai ingĩ mũthamaki ũrĩ tha. Atĩ Ngai cia Dagoni ciaigirwo hakuhĩ nawe, waigirwo ithandũkũ rĩaku rĩa Mwathani rĩaigirwo hakuhĩ na Ngai cia Dagoni, atĩ ciainĩkangire icio ingĩ mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ citingĩetiririe hinya waku mũthamaki ũrĩ tha. Ona ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha tũthengereire harĩ we Mwathani, na nĩgetha waria kiugo mũthamaki ũrĩ tha, thũ citũ mũthamaki ũrĩ tha igatuĩka cia gũtema ihenya na kũũra Jehova. Mũthamaki ũrĩ tha wĩ mwĩhokeku Ngai, twagũtĩĩa mũno Ngai, twakwambararia mũno Ngai, twakũgoca mũno mũthamaki ũrĩ tha. O mũthingu twakũinamĩrĩra Ngai mathaa maya ma mĩaraho Mwathani, o mũthingu twatĩĩa rĩtwa rĩaku mathaa maya ma mĩaraho Mwathani, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩtĩĩa Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩambararia mũthamaki ũrĩ tha. We wambararĩte igũrũ rĩa Ngai ciothe mũthamaki ũrĩ tha, we ũnenehete igũrũ rĩa Ngai ciothe gatũrũme ka ũthingu. We Ngai wa Ngai ciothe nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai kũgocwo gwata kwambarario Jehova. Tũririkane mũthamaki ũrĩ tha, ngoro citũ nĩ ikũnyoteire Jehova, ngoro citũ nĩ ikũhũtĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩte na nĩgetha tũihũrĩrĩrio kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩte Ngai na nĩgetha tũtungatĩrwo nĩwe Mwathani. Tũririkane tũtikoima nyũmba ĩno yaku oro ũguo tũhũ Jehova. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mwagĩrĩru Ngai, ngagũtĩĩa na ngakwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ wagĩrĩire tu Jehova. Reke Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũikare ikuhĩ mũthamaki ũrĩ tha, reke tha ciaku Ngai ituĩke cia gũtũkinyĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha ũgĩcerera arĩa marĩ aku Mwathani, ona ithuĩ Ngai ũtũcerere mũthamaki ũrĩ tha, ũkĩrathima arĩa marĩ aku mũthamaki ũrĩ tha, ona ithuĩ twahoya kũrathimwo nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, ũkĩihũrĩrĩria arĩa Ngai ũkũihũrĩrĩria na roho mũthamaki ũrĩ tha. O mũthingu reke tũkorwo tũrĩ amwe kũihũrĩrĩrio na roho waku mũtheru Jehova. Twagũtĩĩa na twakwambararia mũno Ngai, twakũgoca na twakũnenehia mũno Ngai, tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ wega Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Twakũnyihĩria na twagũtĩĩa mũno Mwathani, na twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai kũgocwo gwata kwambarario Ngai. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangĩng'ang'ia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega na ndũndĩhagia
wekoma kuwegai nimakenga yamona tirasya kushagigu nawe hake kumboike utekaga magegania nandone hangianage daliheria wotokia hanane nawe wegaima indamone ogwane gwane joe weida
Ngai mahinda mothe gatũrũme ka ũthingu. We nĩwe wĩhitho witũ gatũrũme karĩ riri. Hatirĩ hangĩ tũngĩũrĩra tiga nĩ harĩ we mũthamaki ũrĩ tha. O wa mũthingu tũteithie tu Ngai kũũrĩra harĩ we Mwathani. Gĩtũmi nĩ tũmenyete we nĩwe wĩhitho witũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũmenyete wĩ Ngai mahinda mothe Mwathani. Atĩ kana rĩrĩa twĩna maithori kana rĩrĩa twĩna mathĩna Ngai, we nĩwe hinya witũ na wĩ Ngai mahinda mothe mũthamaki ũrĩ tha. Tũteithie gũkwĩhoka Mwathani. Tũteithie tu Ngai gũkwĩrĩgĩrĩra na gũgwetagĩrĩra tu mahinda me mothe Ngai. Twagũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ kũmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wĩ mwĩhokeku Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe Mwathani. Wĩ Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe mũthamaki ũrĩ tha. Wĩ mũnene igũrũ wa anene othe mũthamaki ũrĩ tha. Atĩ ona anene othe a bũrũri ũyũ wa thĩ yothe mũthamaki ũrĩ tha mangĩnyitithanio Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩkorwo mũnene gũgũkĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ũnene wa gũkũ thĩ no wa ihinda inini Mwathani. No we ũgũtũra wĩ mũnene Ngai. Ũgũtũra wĩ mũtheru gatũrũme ka ũthingu. Ũgũtũra wĩ mũnene gatũrũme karĩ riri. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Twakwambararia mũno gatũrũme karĩ riri. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tũririkana hwaĩ-inĩ o mwega no tũcerere Ngai. Ririkana ngoro ici citũ Ngai no ciĩkĩre thayũ Mwathani. Ririkana ngoro ici citũ ciĩkĩrĩgĩrĩra gatũrũme ka ũthingu. Reke tũikare tũkwĩrĩgĩrĩire arĩ we wiki Mwathani. Tũtikũmathia Ngai cia mũhuro ũyũ wa riũa Mwathani. O mũthingu tũtikũrongoria ciana citũ na mbeca citũ Mwathani. Tũtikũrongoria atumia aitũ kana athuri aitũ Mwathani. We nĩwe tũgũtũrĩra na we nĩwe tũkũmathia Jehova. Ũratwĩrire indo cia mũhuro ũyũ wa riũa nĩ cia gũthira Mwathani. O mũthingu arĩa mehokaga andũ a mũhuro ũyũ wa riũa nĩ arume Jehova. Hĩndĩ ũrĩa ũkwĩhokete arĩ we wiki mũthamaki ũrĩ tha. O mũthingu ũcio nĩ mũrathime Jehova. Tũteithie gũtũra tũkwĩhokete Ngai. Tũteithie tũtũre tũkwĩrirĩirie mũthamaki ũrĩ tha. Tũteithie tũtũre tũkũmathĩtie mahinda me mothe Ngai. Ithe tu ũroigire thĩinĩ wa Mathayo 7:7 tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra Mwathani. Ũroiga tũhoe na nĩ ũgũtũhe mũthamaki ũrĩ tha. Ũratwĩra tũkũmathie na nĩ tũgũkuona Jehova. Twĩ haha Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Tũririkana tu mathaa maya Ngai mũthamaki ũrĩ tha. Tũririkana tu Ngai ihinda rĩrĩ Mũrungu wa Isiraeli. Kĩrĩa tũharĩrĩirie ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai tũharũrũkĩria Mwathani. Twahoya gũthamakĩrwo nĩwe Jehova. Twahoya gũthamakĩrwo nĩwe ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai. Tũririkana nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova. Nĩ thengiũ Ngai gĩtũmi ndũrũgaga ũthiũ waku na kũngĩ Mwathani. Thengiũ ũikaraga ũtũtirĩire gĩthithi gĩaku Mwathani. Ũroigĩra ritho rĩaku rĩikaraga rĩtũcũthĩrĩirie Mwathani. Andũ arĩa athingu na atheru na ehokeku mũthamaki ũrĩ tha. Atĩ nĩ ũrĩtuĩka wa kũmacerera mahinda me mothe Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mũno Ngai. Nĩ twakũgoca na twakũnenehia mũno Ngai. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra Jehova. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũmathia Jehova. We Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu. We warĩ na ciana cia Isiraeli mũthamaki ũrĩ tha. Wamaringagĩra ciama mũthamaki ũrĩ tha. O mũthingu we nĩwe tũkwĩhoka Ngai. We nĩwe tũkwĩrĩgĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha. We nĩwe tũgũtĩĩa Mũrungu wa Isiraeli. Tũririkana tu Jehova. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki ũrĩ tha. Tũkĩte gũkũmathia Jehova. Reke Ngai ũngĩtuĩka wa kuonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Ũndũ wothe mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa ngoro yake Jehova. Reke Ngai ũngĩtuĩka wa gũtũhingĩria tu Jehova. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga Jehova. Wehokwo nĩ wĩhokekaga mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũkwĩhokete Jehova. Nĩ kũmenya tũmenyete we nĩwe Ngai witũ Mwathani. Nĩ kũmenya tũmenyete mbara citũ wanarũa Jehova. Nĩ kũmenya tũmenyete atĩ marima wanatũthikĩra Ngai. Awa mũthingu Ngai mĩguĩ wanatũhũndũrĩra Jehova. Tũkambararia rĩtwa rĩaku na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana
ũhana tawe Mwathani. Nĩ twakwambararia na twakwenyeheria mũno Ngai. Hwaĩ-inĩ ũmwega tũrabatara gũkuona Mwathani. Hwaĩ-inĩ ũmwega tũrabatara gũcemania na hinya waku Ngai. Hwaĩ-inĩ ũmwega tũrabatara gũcemania na ũhoti waku Mwathani. Tũririkane Ngai tũtikae kuma mũrango-inĩ ũrĩa ũro ũguo tũhũ Jehova. Tũihũrĩrĩria Ngai kũrĩa tũtingĩarĩirwo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Awa mũthingu tũhe thayũ kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ thayũ Mwathani. Arĩa matete kĩĩrĩgĩrĩro Ngai mahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai. Arĩa matete mwĩhoko mahe mwĩhoko mwerũ Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ gĩkũraga Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ gĩkũraga mũthamaki ũrĩ tha. Kũra arĩa mohetwo Ngai na mĩnyororo ya ngoma Jehova. Arĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya Ngai ũtũteithie kũmakinyĩria Mwathani. Githĩ ndũraigire Ngai nĩ ũratũheire wĩra mũthamaki ũrĩ tha. Na wĩra nĩ wa kũhunjĩria andũ na nĩgetha makũmenye Jehova. Wĩra nĩ wa kũhunjĩria andũ na nĩgetha moke nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Wĩra nĩ wa kũhunjĩria nĩgetha andũ moke magũtungatĩre Jehova. Gĩtũmi maya nĩ mahinda mena ũgwati Jehova. Ngoma ndarakoma ihinda rĩrĩ Mwathani. Ararakĩhĩtana na ngoro cia andũ aku mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩgetha citambũrange kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũra tũhithĩte Jehova harĩa tũtangĩkinyĩrĩka Mwathani. Tũra tũhithĩte harĩa tũtangĩkinyĩrĩka gatũrũme karĩ riri. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani. Twagũtĩĩa ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai. Twakwĩnyihĩria ihinda na ithaa rĩrĩ Mwathani. Twambararia rĩtwa rĩaku ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wĩ mwĩhokeku Jehova. Wehokwo nĩ wĩhokekaga mũthamaki ũrĩ tha. Ithe tu ũragũthũrĩrie Musa gũthe kĩhiga werũ-inĩ Ngai andũ aku a Isiraeli maranyua maaĩ Mwathani. Owa mũthingu tũringĩre ciama ciaku Mwathani. Tũgarũrĩre mũtũrĩre ũyũ Ngai no tũhumbe mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku Mwathani. Nĩ twarega mũtũrĩre wa photocopy Jehova. Tũrahoya mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku mũthamaki ũrĩ tha. Owa mũthingu na nĩgetha tũtũre tũgacithĩtie rĩtwa rĩaku Ngai. Na nĩgetha tũtũre twambararĩtie rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Tũiga gũtirĩ Ngai ũhana tawe Ngai. Reke kũmenyekane thĩ ĩno yothe Mwathani. Atĩ mawĩko maku nĩ manene Jehova. Atĩ mawĩko maku nĩ makũgegania Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na twagũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ kũmenya wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai rĩrĩ na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani. Tũmbĩre ngoro theru Mwathani. Tũmbĩre ngoro njerũ mũthamaki ũrĩ tha. Tũmbĩre ngoro ĩtarĩ na gĩko mũthamaki ũrĩ tha. Tũmbĩre ngoro hehenjeku gatũrũme karĩ riri. Na nĩgetha wĩiganagĩre ho mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩgetha Ngai twagũthaitha Ngai ũgatuĩka wa kũigua mathaithana maitũ Jehova. Twagũtĩĩa na twakwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria nĩ kũmenya wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova. Owa mũthingu nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai. Ithe itũ tũkĩte na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Owa mũthingu tũririkane Mwathani. Tuonekanĩre tu Ngai. Reke ithuĩ tũkorwo tũrĩ o kĩndũ gĩaku gĩa kũhũthĩra Mwathani. Ũtũhũthĩre Ngai kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani. Ciugo iria ũkũruta thĩinĩ witũ Ngai. Ũini ũrĩa tũkũina Mwathani. Owa mũthingu praise ĩrĩa tũkũpraise Mwathani. Owa mũthingu reke gũcithia rĩtwa rĩaku Ngai. Reke gũkinyĩrĩra ĩna mũtararĩko mwega mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩgetha Ngai nawe ũtuĩke wa gũtũrora na ritho rĩaku rĩa tha Mwathani. Nĩ twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani. Nĩ thank you. Nĩ thank you. Nĩ thank you Jehova. Nĩ thank you mũthamaki ũrĩ tha. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza.
mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia, nimenyenyekea miguuni mwako. Nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Nĩ thengio Ngai nĩ twagũtĩa ihinda rĩrĩ Baba, twambararia rĩtwa rĩaku, tuga wĩ mũtheru, tuga wĩ wa kũgocwo, wĩ wa kwambarario na wĩ wa gũtũgĩrio mũno makĩria. Jehova, ihinda rĩrĩ twoka mbere ya ũthiũ waku tũnyihĩte mũno twĩ ndungata ciaku Ngai. Ihinda rĩrĩ Mũthamaki nĩ kwambararia uge na wendo waku Jehova Ngai, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia mũno makĩria, nĩ twakwĩnyihĩria mũno makĩria ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Nĩ watũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũgũthaitha, rĩa gũkwambararia Jehova Ngai. Tũngiuga nĩ hinya witũ watũma tũgũthaithe tũkwambararie, nĩ kũhĩtia tũngĩkorwo tũkĩhĩtia Jehova, no tondũ Jehova wĩ igũrũ ritũ nĩ watũtongoria Mũrungu ũrĩ tha. Ndacokia ngatho mbere ya ũthiũ waku Jehova, tondũ nĩwe watũhe hinya wa gũgũthaitha, wa gũkwambararia na wa gũgũtũgĩria, tondũ wĩ mũtheru Ngai. Twagoca rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ ona ithaa rĩrĩ Jehova Ngai. Ũtungata ũcio twawĩitha thakame-inĩ yaku Jehova Ngai, ndũkareke Jehova Mũrungu ũrĩ tha, maroho marĩa merĩhanagĩria matume thutha maume nyinacikũ thutha Jehova. Twaharagania maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Jehova, ihinda rĩrĩ Mũrungu ũrĩ tha, twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩkũgoca Jehova. Ihinda rĩrĩ tũrathiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, tũrathiĩ kũigua Jehova tũgĩkũgoca Mũrungu ũrĩ tha. Jehova, nĩ tũgũkũinĩra na nĩ tũgũkwambararia Ngai, tũtungatĩre no tũrĩithie tondũ wĩ mũtheru Ngai. Ndũkareke tũtongorie nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova Ngai, reke tũtongorie nĩ Roho waku mũtheru Jehova. Ikũrũkagia grace yaku ya Roho mũtheru, ikũrũkia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩguo tũgĩe na thayũ na tũgĩe na ũkindĩrio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova. Andũ aku nĩ mokaga nyũmba yaku makagĩa na gĩthagathago Jehova, aingĩ magacũnga, aingĩ makariganĩrwo kwĩ Ngai matu-inĩ, na nĩkĩo twĩragwo tũgĩtonya nyũmba yaku tũgacemaga Mũrungu ũrĩ tha. Twĩragwo nyũmba yaku nĩ ĩrĩ kĩrathimo na nĩ ĩrĩ kĩrumi Jehova Ngai. Ndũkareke ithuĩ tũtonyire na mũrango ũrĩa Jehova tũgae kĩrumi thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Reke tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we tondũ wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ngũgũtũũrĩra Jehova na ndĩnyihĩtie mũno ndĩ ndungata yaku Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia mĩaraho ĩno ũmũthĩ Jehova Ngai. Ona mahinda ma Jehova tũgũthiĩ na mbere Ngai nĩ wa gũtũtongoria Jehova. Ndũkareke twĩtongorie tondũ tũtingĩhota Ngai. Ugaga arĩa wĩnyitĩire guoko Jehova nĩ ũmahotanagĩra Jehova, na ithuĩ tũnyite guoko tũtongorie nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Ndagũtĩa ihinda rĩrĩ ona ithaa rĩrĩ Jehova nĩ ũndũ wa ũtugi na tha ciaku Ngai. Ũrogocwo mũno makĩria, ũrombarora mũno makĩria Jehova. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia Jehova. Wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai, ithaa rĩrĩ ona ndagĩka ĩno Jehova. Twatĩa uge waku, twatĩa wendo waku Jehova Ngai, nĩ wa gũtũtongoria.
ndukareke niĩ nyonekane Mũrungu ũrĩ tha Jehova, ndukareke nyonekane Jehova Ngai, reke roho waku onekane thĩinĩ wa igũrũ rĩakwa Ngai, handungate na ndeithie Jehova Ngai Mũrungu ũrĩ tha, na nĩguo Jehova ciugo iria cikuma kanua gakwa ituĩke cia kũrathima Jehova, ndukareke ituĩke cia kũhurunjanga na kũharagania Mũrungu ũrĩ tha. Ndakũhoya Jehova tondũ wĩtwĩraga rũrĩmĩ rũrũ nĩ kĩega kanini Jehova Ngai, nĩ kahurunjaga na nĩ koĩ kũharagania Mũrungu ũrĩ tha, reke kahote gũcokanĩrĩria ihinda rĩrĩ ona ithaa rĩrĩ Jehova. Ndagũtĩĩa mũno makĩria, ndakwambararia mũno makĩria, ndauga wĩ Ngai matu-inĩ ũrogocwo ũrotũgĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Twambararia rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, mahinda maya tũgũthiĩ ũhoro wa testimony, mũndũ wĩna kaũndũ angĩtwĩra nĩwe tũkũhe ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Njĩtagwo Frecia Jerry na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ihinda rĩrĩ nĩ ndĩramenya o wega ti tondũ wa kwĩrutanĩria gwakwa mũthĩ tũkahota gũtiga mawĩra maitũ, ti atĩ nĩ ũrĩa twagĩrĩire mbere yake mũno, nĩ Ngai tu tũiguĩrĩire tha. Mwathani agocwo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngacokeria Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa wendo wake. Wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno. Gathoma kiugo thĩinĩ wa Genesis 1:26, kiugo kĩnjĩraga nyũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngamenya wega Ngai wakwa ndangĩndiganĩria tondũ anyũmbĩte na mũhianĩre wake, nĩ kũnyenda nyendete, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha niĩ ngatuĩka wa kuonekana. Koguo ngambararia Ngai ũyũ wapendwo nĩ ingĩmũmĩrĩria atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, rekei twende Ngai. Gũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ na gũkũ nja no gĩtangĩko kĩiyũrĩte kuo, no gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nyũmba ya Ngai nĩ mũthiringo mũrũmu harĩa theru moragĩra makagwata kũhonoka. Bwana asifiwe. Rekei tũthiĩ na mbere na kũrĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai magũrũ-inĩ make, tũkindĩrie ho na hatirĩ nganja tũtikerira. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwitũ rũngĩharagana twĩ kĩgongona-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ aitũ mekũra twĩ kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ mwena witũ. Bwana asifiwe. Ndũkanaigue guoya kana ũmake, nĩ tondũ Ngai mwena witũ. Gũtirĩ ũndũ itũhũhũ kana kĩmakanio kĩrĩkũ kĩngĩũka gĩtũtorie, nĩ tondũ Ngai witũ mwena witũ. Bwana asifiwe. Rekei ngoro citũ igĩe na hinya, twamenya ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njamba ĩrĩ hinya, njamba yatoririe gĩkuũ kwa ngoma, ona ithuĩ no tũgũtoria. Tũtirĩ andũ a kũhotwo, ithuĩ tũrĩ andũ a kũhotana. Bwana Yesu asifiwe. Ona angĩkorwo challenges nĩ ciũkaga, tondũ nĩ mamũtũrĩre-inĩ challenges, ti atĩ tondũ nĩ wahonokire atĩ ndũgũkorana na maũndũ, atĩ ndũgũkorana na nditi. Challenges no nginya ũkorane nacio. No ũndũ nĩ atĩ niĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩ nĩ ndĩ rĩũrĩro, atĩ ona korwo nĩ moke nĩ mokaga, gũka nĩ megũka, no nĩ ndĩ harĩa njũragĩra. Bwana asifiwe. Kiugo thĩinĩ wa Psalms 91:15 na 16, kiugo kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai nĩ atũiguaga, na to gũtũigua tu apendwa, nĩ atũteithagia. Koguo rĩrĩa ũrathaitha Ngai, rĩrĩa ũrahoya Ngai, ũkamenya ndũrĩ wiki, atĩ nĩ akũiguaga. Ndũĩ no warĩria andũ na gũkũ nja mage gũkũigua kana maigua tarĩ matũhũhũra mahe, no Ngai witũ o ũrĩa ũgũthiĩ na ndatĩagĩra mũndũ maũthĩ nĩ akũiguaga. Koguo ingĩmũhoya atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Ngai na kwenda Ngai ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũkinyũkithia, nĩ egũthiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ mega, egũthiĩ na mbere na gũtũhumba riri. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩcoka na thutha, nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arutire ciana cia Isiraeli Misiri, athire amatemeire njĩra, makinya iria itune akĩeheria maĩ nĩ tondũ nĩ Ngai, na makĩhota gũkĩra, makĩhota gũthiĩ. Koguo na ithuĩ, ona ithuĩ twakinya iria itune wapendwa, twarora ũguo twarora maya nĩ maĩ, maya nĩ magerio maroreta kũnina, Ngai witũ twamwĩta agatema njĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo ingĩmũmĩrĩria wapendwa, rekei twende Ngai ũyũ, rekei tũitũrũrĩre ngoro citũ Ngai ũyũ, tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩ tũtiganagĩria. No ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ atĩ ndanogaga. Mũciari no ũmũtwarĩre mabataro maku,
one nginya nĩ ũmũthumbũrire na nĩ mũciari ũrĩa wagũciarire no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agagũikania na kũu agũtenja nĩkĩo nĩ ngenagio nĩ Ngai na ngoro yakwa nĩ yendete Ngai ndaririkana kũrĩa ndutĩte nĩ karogano karaihu niĩ na Ngai wakwa no niĩ njũĩ harĩa gĩcinga kĩahĩrĩire. Bwana asifiwe. Ngai wa moyo mũrathimo wapendwa nĩ ndĩmwendete nĩ nyendete kĩgongona gĩkĩ ũgoro gwĩ kĩndũ ngoro yakwa yakenire na ndaiguire ndagacĩra nĩ kĩgongona gĩkĩ na wapendwa arĩa tũtungataga nao Ngai witũ tũteithie kũmũtungata na mana roho na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mũrorathimwo nĩ Ngai wapendwa. Ngai arokũrathima agũtũrie wega-inĩ wake. Reke atũre akũmenyereire riumagarĩro rĩaku ona iũndũkĩro rĩaku atũre Ngai. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ũhoro wa kiugo na ũrĩa ũgũtũhoera kiugo nĩ mũtumia wa Kĩambu ũko tũhoere nĩ ũndũ wa kiugo. Bwana asifiwe. Ndimwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani aikarĩtie ngoro yakwa ĩrĩ na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Kĩugo ngĩhoera kiugo nĩ honokete na ndiramenya atĩ tiga nĩ tha ciake no tugi wake icio anginyĩrĩirie mĩaraho ya ũmũthĩ ingĩrĩ ndahoteka. Bwana asifiwe. No nĩ ũndũ wa tha ciake no tugi wake nĩkĩo ndĩho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiombea neno nimeokoka. Bwana asifiwe. Jehova nĩ twakwambararia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ thengio nĩ tondũ haha tũkinyĩte nĩwe Mwathani ti hinya witũ kana ũhoti witũ Ngai ĩndĩ nĩ tha ciaku Jehova no tugi waku Mwathani nĩguo ũtũkinyithĩtie kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa gũtũra nĩkĩo nĩ twagũtĩa nĩkĩo nĩ twakwambararia nĩkĩo nĩ twagoca rĩtwa rĩaku itheru twoiga wĩ Ebeneza Mwathani twoiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai-rĩ ndahoya mũthamaki wa gũtũra harĩria ngoro ici mũthamaki wa gũtũra ciĩkĩra hinya iria cibataire gwĩkĩrwo hinya Ngai iria cibataire Mwathani kwĩona igũrũ cioe na igũrũ Ngai iria cibataire kũnyitĩrĩrwo cinyitĩrĩre Mwathani kũgera kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti twoiga atĩrĩrĩ mũthamaki wa gũtũra kĩrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova-rĩ twahoya matũ Mwathani ũtũhe matũ ma gũkĩigua Ngai na gũgĩtaũkwo Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku Jehova mwaria wa kiugo moko-inĩ maku Jehova ndamũhoera kĩgongona gĩtheru hagĩũka kũrũgamana nĩguo tũge kiugo gĩaku Ngai mũhũthĩre ta mũro waku wa wĩra Mwathani ndamũhoera tha ciaku Ngai ndamũhoera ũtugi waku Ngai mũrekere mehia na mahĩtia make Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya kĩgongona gĩtheru kanua gakĩo gĩthiĩ gũtumũra Mwathani kanyitithanie na gaku Jehova ũkorwo ũkĩaria Mwathani ũrĩ thĩinĩ wake Ngai ũgĩtwĩra ũrĩa ũrenda tũigue Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndamũthamia Mwathani ndamũhoera mũthambia na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo hĩyo ĩrĩ na hinya na ũhoti wa kũmũtigithũkania Mwathani na maũndũ mothe Jehova mũhũthĩre kĩgongona gĩtheru o ta mũro waku wa wĩra Ngai hagĩtwarĩria Jehova reke tũtikamuone Mwathani ta ũrĩa tũmenyerete kũmuona Ngai reke tũtikamuone ta ũrĩa tũmũĩ Jehova hĩndĩ tũkuone ũrĩ thĩinĩ wake Ngai ũkĩaria ũrĩ thĩinĩ wake mũthamaki wa gũtũra weka ũguo ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkwaria ũrĩ thĩinĩ wake nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmũhe hinya mwerũ Jehova nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmũhe ũcamba Mwathani nĩ tondũ arĩa merigitanagia na kũrĩ we Ngai-rĩ harĩa magwetagĩrĩra na arĩa mekagĩra harĩ we Mwathani-rĩ ũmaheaga ũcamba mũthamaki wa gũtũra mũhe ũcamba mũthamaki mwega hagĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Ngai muonekanĩre mũthamaki ũrĩ tha mwĩke maũndũ mega na maũtugi Ngai
nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Na ithuĩ tũkiuga kiugo gĩaku Jehova rĩ, tahoya Mwathani, reke tũgĩe na ũtaũku Ngai, reke tũgĩe na ũmenyo Mwathani, reke gĩũke gĩtũgarũre, reke gĩũke gĩtũcenjie, reke gĩũke gĩtũrute Mwathani kũringana na wendi waku Ngai. Nĩ twagũtĩa na twagũkumia Ngai, na twoiga nĩ wagĩrĩire Jehova. Kwenda-inĩ gwaku Ngai, na Jesu na Roho twahoya. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Hamarĩtwo nĩ Florence Njeri kana Mama Shiko. Ngahonoka na ngenda Ngai. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda na ithaa rĩrĩ ndogamĩte haha. Ti hinya wakwa, ona ti ũhoti wakwa. Ona korwo nĩ niĩ ngũragio, okorwo ndingĩrĩ haha ihinda na ithaa rĩrĩ. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wake nĩkĩo arĩkĩtie kũnginyia haha anginyĩtie. Kũrĩa ingĩ mekwendete gũkorwo ho ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai na matirĩ ho. No niĩ ndĩ ho. Ti atĩ nĩ kwagĩrĩra njagĩrĩire. Ti atĩ ona nĩ gwĩka njĩkĩte wega. Ona ti atĩ nĩ kũmenya kũhoya kana kũmenya kũina kana kũmenya gwĩka ũndũ o wothe. Ni neema tu ya Mungu. Ngacokia ngatho na ngoiga nĩ thengiũ. Tũgũthoma kiugo Psalms 30. Ngai tu nĩ egũtũrathima. Nĩgetha tũmenye atĩrĩ twerirwo nĩ Archbishop nĩ twaheo wĩra. Na tũkĩrwo nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wĩra. Kiugo gĩkĩ mahinda-inĩ marĩa ndĩrathomaga kĩranjĩra tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Tũmũrutĩre wĩra na tũikarage tũkenete mahinda me mothe. Gĩgatwĩra atĩ Jehova we umenye rĩrĩa wakua gũtirĩ wĩra ũgakorwo ũkĩruta. Rĩrĩa ũgakoma mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũgakorwo ũkĩruta. Waga kũgoca Ngai ihinda na ithaa rĩrĩ wĩna hinya, umenye ndũgakorwo na mũcara. Na Ngai witũ aigĩte aroka anyitĩte mũcara na guoko kũrĩha mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Na tondũ nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũruta wĩra rĩ, andũ a Ngai rekei tũrutĩre Ngai wĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgonderera. Ona ngo nĩ tũgondagĩrĩra rĩmwe mũndũ nĩ akoraga akĩgonderera, no tũkahoya Ngai atũteithie. Kiugo gĩkoiga atĩrĩ nĩ ngũgĩkũgoca ngũtũgĩrie we Jehova tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ. Nĩ ũngucĩtie na igũrũ ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa? Ngai nĩ atwendete tondũ nĩ agirĩtie thũ ciaku igũkenerere. Arĩa mendaga ũthire kana arĩa mendaga ũharagane, rĩngĩ hihi wanaiga wĩra mũndũ agakũhoera maũndũ moru kana akoiga wĩra ũcio ũrĩ hara, wĩra ũcio ũguo maũndũ maingĩ. Rĩngĩ mũndũ ũcio arakũhendera maũndũ moru, no tondũ nĩ ũtuĩte Ngai mwĩhoko waku na ũgatua Ngai kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku, nĩkĩo aroiga nĩ gũkũgucia kũgucĩtie na igũrũ nĩgetha thũ ciaku itigagũkenerere. Gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩ Jehova Ngai wakwa ndĩrakũrĩrĩire nawe kũhonia nĩ ũkĩhonetie. Wanakaĩra Ngai wĩ hatĩka-inĩ, wanakaĩra Ngai wĩ kaũndũ-inĩ karakũgia, no tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ endete andũ arĩa mamwĩtaga na mamwetagĩrĩra, agatuĩka wa gũkũhonia na agatuĩka wa gũkũhonokia. Kũrĩ ũru wothe, kũrĩ mĩrimũ, twanarwara ũgakaĩra Ngai, wanarwaria mũndũ ũgakaĩra Ngai, Ngai agatuĩka wa kũhonania, agatuĩka wa gũkũringĩra kĩama na ũgatuĩka wa kũhona. Ngai witũ akoragwo mwĩhokeku na Ngai witũ akoragwo wa tha nyingĩ. Na Ngai witũ twamwĩhoka na tũikara na ũthingu. Ngenagio nĩ Bishop Rachel tondũ oigaga ndekagĩra andũ maũndũ tondũ nĩ wamwĩra. Aroraga ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, aroraga ũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Hihi ngoro yaku nĩ theru, ngoro yaku nĩ yumĩranĩtie na Ngai, ngoro yaku nĩ yendete Ngai. Ndũĩ no ũkorwo rĩngĩ ugaga Ngai no nginya Ngai oigĩte tũmũhoe, na twamũhoya no nginya atũhe. Ngai nĩ aroraga ũthingu, Ngai nĩ aroraga ũtheru, Ngai nĩ aroraga mĩthiĩre. Ti ũthiaga ũgeka maũndũ na kũu, ũkagana na kũu, ũgatharia na kũu, ũkaiya, ũkahenania, na nĩ ũrenda waturia maru Ngai akũhingĩrie. Rekei tũikare tũrĩ atheru, na nĩgetha rĩrĩa weta Ngai, rĩrĩa waturia maru maku kũhoya, Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki, twĩragwo nĩ Bishop atĩ acũthagĩrĩrie guoko auga ĩrĩa nĩ ngoro ĩrĩa yakwa theru ĩnyendete, agatũma araika. Tũrerirwo nĩ araika matũmagwo, nĩguo rekei tũikare twĩhokete Ngai. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ,
Jehova ngoro yakwa nĩ ũmĩrutĩte thĩ o kwa ngoma, nĩ ũnjikaririe na muoyo ndige gũtonyerera irima. Jehova ngoro yakwa nĩ ũmĩrutĩte thĩ o kwa ngoma, nĩ ũnjikairie na muoyo ndige gũtonyerera irima. Ngai witũ nĩ atũtharaga rĩrĩa ona mũndũ wake mũthingu kana mũndũ wake mwĩhokeku ũgĩthiĩ rĩngĩ nĩ ũrathiĩ gũtonyerera irima kana gũtonyerera ũndũ-inĩ ũgwati-inĩ, Ngai witũ agagũthara. Na nĩkĩo nginya Psalms 91 oigaga atuoyaga kĩndayaya agatũkua kĩndayaya harĩa ona ũru, atuoyaga kĩndayaya agatũiga haraihu na ũru ũcio, tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rekei twĩhende Ngai ũyũ, rekei twĩhoke Ngai ũyũ. Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩ, inĩrai Jehova mũmũgoce, inyuĩ mũrĩ ũiguano nake, rĩtwa rĩu rĩake riu rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Mahinda marĩa kana kwĩna ũru kana kwĩna gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no nginya rĩgocwo, nĩma. Ngai augaga atĩa, ngenaga ngĩka ũru na ngĩka wega. Koguo rĩ, kana rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, ndirikana hĩndĩ ĩngĩ Bishop Rachel ahunjirie agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa gũkuĩtwo wagĩrĩire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũraimagine ũkuĩrĩirwo na ũrera Ngai nĩ wega. Waririkana ũrĩa mũndũ akoragwo nginya kwaria ndũhotaga. No andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na arĩa mehokete Ngai, Ngai witũ mwamwĩta, wamũcokeria ngatho, nĩ akũhoreragia ngoro na agakũhe thayũ na agakũhe gĩkeno, na ngoro yaku ĩkagacĩra na ĩkaiganĩra, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ macio rĩ, korwo nĩ ithuĩ tũragio, ta rĩu korwo nĩ niĩ njũragio, iguaga mami witũ ndangĩakuire tondũ nĩ akuire tene mũno, nĩ ngĩaraga kũmuona. No tondũ nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ingĩekire na gũtirĩ ũndũ ingĩahotire kũgirĩrĩria, tondũ Ngai ekaga ũrĩa ona nĩ kwagĩrĩ. Koguo aratwĩra atĩa, tũmũcokagĩrie ngatho. Kwĩna gĩkeno, kwĩna ũru, kwĩna thayũ, rĩrĩa ũrarĩ ũkahũna ũgacokia ngathi, rĩrĩa ũtarĩ, rĩrĩa ona ciana citithiĩte cukuru nĩ ũndũ wa school fees, ũkeraga tu Ngai nĩ wega, tondũ Ngai nĩoĩ gĩtũmi. Twĩragwo gũtirĩ kaũndũ ũngĩhota kwĩongerera, ona gacuĩrĩ kamwe ũguo karĩa ũmunyaga ũguo ndũngĩhota kwĩongerera kamere. Ngai witũ nĩ ũngĩho. Tũgathiĩ na mbere tũkerwo atĩrĩ, amu marakara make no ma kahinda kanini, ĩndĩ mĩtuganĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Marakara ma Ngai witũ nĩ ma kahinda kanini. Ngai witũ arakara, yani nĩ ũraimagine ũngĩcokia kamũkwa na thutha mawĩhia marĩa waneka, mawaganu marĩa waneka na wĩ muoyo, icio ti tha cia Ngai. Marakara ma Ngai matikĩrĩ manini, tondũ arakaraga agacoka akona ũyũ no mũndũ wakwa ndeyũmbĩire, akeheria marakara, tondũ atwendete na atũmbire hena gĩtũmi, atũmbire nĩgetha tũmũkenagie, atũmbire na nĩkĩo atũheaga ihinda rĩngĩ, atĩ ona wehia wathiĩ waturie maru wahoya, oigĩte tha ciake nĩ nyingĩ na no njigũ, tha ciake citiumaga, tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Atũmbire hena gĩtũmi, na agĩtũmba rĩ, ndatũmbaga agatũcina, atũmbaga nĩgetha tũgatũrania nake tene na te. Ngai witũ anenehe. Ngai nĩ mũranyita kano. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Aya tũthiĩ na mbere. Kĩrĩgĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, no rũcinĩ gũkaroka ngemi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, atĩ ona maũndũ mau ũragerera, kana makanĩte ta mwaki wa kĩbiriti, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragerera, kana nĩ mũrimũ, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ. Ngai witũ acokaga kũrĩha mũndũ, ũkariganĩrwo nginya nĩ marĩa ũragereire, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũkariganĩrwo nginya nĩ ruo rũrĩa wanagerera. Ta rĩu mũndũ angĩtua kũheana karũgano, nĩma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Ũngĩtua kũheana rũgano, nĩ tuonaga kweri Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu. Ũngĩtua gũtarĩria tiga nĩ harĩa mũndũ atangĩ, ũngĩandĩka ibuku, no wandĩka ibuku ta rĩrĩa maũndũ marĩa wanagerera, mĩkuru wanaikũrũka, mĩambato wanambata, irĩma wanahaica, magerio wanagerera,
no Ngai witũ agĩkũhatũra na agĩgũteithia na agĩgũkĩria, agĩkuoya kĩndayaya agĩkũkĩria mũkĩra ũrĩa, na nĩkĩo twĩ haha ihinda na ithaa rĩrĩ, na nĩkĩo twĩ muoyo ihinda na ithaa rĩrĩ, tondũ Ngai nĩ atwendete na Ngai ena gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha. Ti atĩ hatirĩ gĩtũmi. Ngai ena gĩtũmi gĩaku wa Frecia, Ngai ena gĩtũmi gĩaku mwarĩ wa ithe witũ. Na rĩu rĩ, nĩgetha ũkinyanĩrie gĩtũmi kĩu kĩa Ngai rĩ, ndũkĩhingie uge wa Ngai, ndwĩke ũrĩa Ngai arauga, tũtihingie maathani ma Ngai, tũtiathĩkĩre kiugo kĩa Ngai, tũtithome kiugo gĩkĩ. Niĩ ndĩrarĩ mũgũta mũno na gũthoma kiugo. Ndĩranyitaga Biblia ndathoma raini igĩrĩ, ona ndiranyita ũrĩa ĩranjĩra. Niĩ ona nderwo nĩ ngũhunjia ũmũthĩ ndoragia Ngai. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wahoya ta makania ateithagia mũndũ. Niĩ ndironaga ta ingĩhota. Ũmenye Ngai witũ nĩ arĩ hi, ndironaga ta ingĩhota atĩ ndũgame mbere ya andũ ũguo nyite microphone ũguo. Ndironaga ta ingĩnyita microphone ĩguo nĩ kũinaina. No tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ ahotithagia, na ũrĩa wera Ngai ta makandagaga kũhingia. So long as wamwĩra wĩtĩkĩtie na wĩtĩkio, wĩna wĩtĩkio, Ngai witũ ndagaga kũhingia ũndũ wothe. Atĩ ona kĩoneki gĩaikara, thiĩ na mbere na kũhoya, tondũ ona gĩaikara no gĩgakinya nĩ waga gũte kĩĩrĩgĩrĩro, waga gũte mwĩhoko he Ngai, waikara tu ũcũthĩrĩrie, ũkaĩraga Ngai, Mwathani ona kĩoneki gĩkĩ gĩaikara Ngai, nĩ njũĩ no gĩgakinyanĩra. Mwathani ona mũtũrĩre ũyũ wa ndwara ũguo ũrandwara, nĩ njũĩ no ũkandũgamia na no ũkanginyia harĩa we wendaga, tondũ Ngai akoragwo na gĩtũmi gĩa gũkinyia mũndũ o harĩa atwĩragwo atĩa anyitĩte kĩrĩkĩrĩro ekĩambĩrĩria. Kwoguo nginya mũthenya waku wa mũthia mũuro ũyũ wa riũa Mungu anaijua, si ndio? Kwoguo rĩ, nĩoĩ marĩa ũgereire na nĩoĩ marĩa ũtigĩtie kũgerera. Kwoguo kana nĩ maritũ kana nĩ mahũthũ, Mungu tu ndiye anajua, na noyo ũngĩkũhota gũgũtoranĩria. Twanageria kũng'ang'ana na iũndũ, twanageria kũng'ang'ana rĩngĩ na biacara, ũgakorwo ũragerie no ũkona hapana ĩno ndĩrange, ũkagerie no na rĩngĩ ona Ngai arora ũguo akona ũyũ nĩ athumbũre tu harĩa kwerekeirie. No we meciria maku, tondũ meciria ma mũndũ na ma Ngai marihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Rekei twĩhoke Ngai, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ nĩ ndũrũhĩ. Ngai witũ atũrathime na atwĩke maũndũ na atũhingĩrie merirĩria ma ngoro citũ. Ũrĩa we wĩrirĩirie na ngoro yaku, waikara wĩ mũthingu, waikara wĩ na ũtheru, waikara ũgĩtungatagĩra Ngai, tondũ ti gũikara wĩ mũthingu na ũtheru ningĩ tũikarage ũguo tũtegũtungatĩra Ngai. Ngai nĩ arenda tũmũrutĩre wĩra, Ngai nĩ arenda tũmũtungatĩre. Nĩ tũraheirwo mandate ya gũtungata, ya kũruta wĩra. Rĩu no tũkomire, rĩu no mũndũ no egwatirie igi atĩrĩrĩ, niĩ itakĩonaga kamweke. Tau niĩ ona ndionaga ta ingĩhota kũrũgama hunjie, aranderaga andũ, niĩ ndingĩhunjia, niĩ ndingĩhota. Wona ũkeira, nĩ ngenagio mũno nĩ dada Waithĩra. Nĩ atũ encourage mũno, atwĩraga atĩrĩrĩ, tamaka no ũhote, tiga kuona tũtangĩhota, unaweza. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũremaga Ngai? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũguo, na ndetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ gũtirĩ ũndũ ndionaga ta ingiuga ciugo igĩrĩ itainainĩte ngarekia microphone. No Ngai witũ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na ũrĩa wamũhoya nĩ ahingagia. Rekei twĩhoke Ngai, rekei tũtũrĩre Ngai ũyũ, rekei twĩhoke Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Niĩ kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, rĩrĩa ndaikaire ngacĩire, ndaigire atĩrĩ ndirĩ hingo ngenyenyeka. Ona mũndũ ũrĩa henagia wagacĩra ũkona nini nyingine nimebakisha, tiri ũndũ ndigĩtie, ndĩna wĩra ndĩna ciana nĩ thomu tiri ũndũ no njigana, ũkamba ũkaiga Ngai kando. Nake Ngai akamenya wona nĩ hinya waku, wona wĩra waku nĩ mbeca ciaku, sawa. Ngai agakwĩrorera tu ũguo. Ũkĩharũrũka kuma harĩa igũrũ ũkĩgũtha thĩ, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo wĩ nawe. Ũkambagĩrĩria kũria na andũ nĩ oru, andũ nĩ maiguagĩra mũndũ ũiru, rĩu nĩ ũranumire nĩ ngoma arĩkũ ũyũ nĩ wandogire, na nĩwe kwĩroga. Ti mũndũ ũngĩ ũkũrogete, tondũ wambire ũkĩeheria Ngai. Twĩragwo atĩrĩrĩ, ũndũ-inĩ wothe menyithagia Ngai, menyithagia Ngai maũndũ maitũ, tũmenyithagie Ngai maũndũ maitũ mothe, ona ni ndĩyo. Ũndũ mwega, ũndũ mũru, ona wagacĩra, ona warathimwo, tigaga kuona tarĩ we.
ugaga tiga nĩ Ngai ni haha ndio ingire tiga nĩ Ngai ũnginyĩtie tiga nĩ Ngai ũtũmĩte ciana ici ciakwa itho tiga nĩ Ngai ũndũgamĩtie ona akahonia ti hinya wakwa na ti hoti wakwa rekei twĩhoke hinya wa Ngai rekei twĩyage Ngai witũ ambarare na ithuĩ tũnyihe na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocetwo na nĩgetha ona Ngai atũrathima atũcenjerie mũtũrĩre atĩ ona wahĩtũka handũ andũ nĩ marĩonaga na mũtumia ũrĩa nĩ mũrathime na mũtumia ũrĩa Ngai nĩ mũhoi mũtumia ũrĩa Ngai nĩ etĩkĩtie Ngai tondũ andũ marĩroraga makarigwo maũndũ maku mathiaga atĩa no we tondũ wĩhokete Ngai no ti ningĩ tũtigagĩtĩre andũ atĩ tondũ nĩ tũrĩ ahonoku na nĩ tũrathimĩtwo aca mũndũ akũrio kamũra atĩ tamaka nĩ Ngai tungatĩra Ngai na nĩ ũkuona hinya wake watungatĩra Ngai wetĩkia Ngai nĩ ũkuona hinya wake Ngai witũ agocwo kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ we Jehova rĩ tondũ wa mĩtuganĩre yaku rĩ nĩwarũmĩtie kĩrĩma gĩaku rĩngĩ ũkĩhitha ũthiũ ngĩmaka nĩwonai o ũrĩa ndamwĩra ũgeka maũndũ ũkona wagacĩra ũkamba kweheria Ngai nake Ngai akeheria ũthiũ wake nawe ũkamaka kĩũndũ gĩgagũkora ũkamaka tondũ nĩwambire kweheria Ngai ndwerire Ngai tiga nĩwe ndingĩrĩ haha tiga nĩwe ũnjĩkĩire ũũ tiga nĩwe ũndwarĩte haha tiga nĩwe ũnginyithĩtie haha tiga nĩwe ũrorete ciana ici ciakwa ona ciana ici ciakwa gũkorwo i njega gũkorwo itaranyua ndawa cia kũrebia gũkorwo itaranyua macohi maya maranyuo nĩ ciana ti hinya wakwa na ti kũmenya niĩ na rĩnjĩra Ngai ti kũmenya kũhoya atĩ nĩkĩo kinyĩtie ciana ciakwa haha niĩ ciana ciakwa nĩ ng'ima niĩ njĩtĩtwo cũcũ maita matatũ koguo rĩrĩ njĩra Ngai ti kũmenya kũrera na ti kũmenya yani kwarĩria ciana no waturia maru ũkamathaithanagĩrĩra tondũ nĩwona ciana cia thikũ ici ũtangĩmathaithanĩrĩra ciana cia thikũ ici nyingĩ nĩ ciũrĩire yani ona itirĩ yani ciĩkuo no atĩ mwana ũrona akĩhoya Ngai atĩ yani akindĩirie nĩ hinya mũno rĩu ũtangĩthaithanĩrĩra ciana ciaku sana ta inyuĩ mũrarera andũ aya ndini rekei murere rekei yani mtoto akiwa chini mwana angĩambĩrĩrio na kwarĩrio ethi nĩ akũraga na mũthingi mwega no ta rĩu ũngĩkorwo nginya ndwaragĩria ciana ciaku inini thaa icio no ngĩgeria kũmarũnga mano Ngai okire nema thaa icio ũngĩgeria kũrũnga mwanake mũgima na ndwamũtarire mũnini nĩonaga rĩngĩ maũndũ marĩa wekaga rĩngĩ ona ndwarĩ na shughuli nake atĩ thaa ici nĩguo ũramũkaria Kĩmani wa ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka gũikara ũrĩa ndĩrenda ndangĩigua tondũ nĩ mũndũ mũgi rĩu we ũrarera ona ici no tũrarĩria ciana citũ ona ciĩ ng'ima tondũ ona hau ikinyĩte nĩ Ngai ti atĩ tũkũmarekereria atĩ tondũ nĩ agima tondũ nĩ Ngai ũkũmarora na nĩ Ngai ũkũmarĩithia rekei tũrĩithĩrio mĩtũrĩre itũ nĩ Ngai rekei tũrĩithĩrio ciana citũ nĩ Ngai na twĩhoke Ngai kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ gĩcoka ngĩgũkaĩra we Jehova nĩ Jehova ndagĩthaithire wakaĩra Jehova Ngai nĩ aiguaga wa mũthaitha Ngai nĩ athaithĩkaga tondũ Ngai witũ nĩ athaithĩkaga na Ngai witũ nĩ watha ũndũ wothe ũngĩthaitha Ngai ũturĩtie maru mwĩre Ngai nĩ ndoka mbere yaku Mwathani ndirikana nĩ ndĩrekĩte ũũ no nĩ ndĩroimĩte njĩra-inĩ ciaku no rĩu tondũ nĩ menyete itarĩ nawe ndingĩhota ninakualika kwa maisha yangu oya ithenya rĩaku Ngai oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũtũrĩre wa njiarwa ciakwa na mũtũrĩre wa maũndũ makwa mothe nake Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ndagaga gũka wamwĩta so long as nĩ wamwĩta na mana roho no nginya oke kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ thakame yakwa ona umithio ũrĩkũ ndatonyerera irima tĩri-inĩ nĩguo ingĩkũgoca nĩguo ingĩumbũra ũhoro waku wa ma hau nĩ kĩũria ũrorio ũngĩtonya kaburi-rĩ hena umithio ũrĩkũ angĩkorwo ndũratungatagĩra Ngai wĩna muoyo no ũgocere Jehova kaburi-inĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ ũgoci mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ ũmenyo koguo ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũtungatĩra Ngai ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kũmathia kiugo kĩa Ngai
na nigetha nake atutungatire twamutungatira nake ni aritutungatagĩra tondu oigĩte mwandungatĩra na niĩ ndĩrĩũkaga ngamuhingĩria mabataro kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩirie. Koguo kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ tĩri-inĩ rĩ nĩguo ingĩkũgoca ndũngĩgocera Ngai wĩ kaburi, ndũngĩgoca Ngai wĩ irima. Koguo no nginya ũgoce Ngai thaa ici wĩna mĩhũmũ yamo nduma ĩtanaingĩra, tondũ nduma yaingĩra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũgoca ona ndwĩmenyaga o ta ũrĩa Pastor Monica haha atwĩraga mũndũ mũkuũ rĩ ona nĩemenyaga kana nĩathikirwo na nguo, ona nĩemenyaga kana nĩatwarirwo kaburi, ndemenyaga. Koguo rĩ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũtungatĩra Ngai na ihinda nĩ rĩrĩ kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo reke Ngai atũteithie tũrutithie wĩra tucirarie talent zetu, yani rĩngĩ nĩ twagaga kwĩmenya. Ta rĩu niĩ ona ndiĩmenyaga kĩheo gĩakwa nĩ kĩrĩkũ ndiũĩ no Ngai nĩ agũgĩtũteithia nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya tondũ tuokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ kĩranacha talent.